Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga Roma na Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake rĩrĩa mahĩtũkĩra mathĩna-inĩ, rĩrĩa mahĩtũkĩra mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ, mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha. Ĩ Ngai acokagĩrĩria ciana ciake atĩa rĩrĩa mahĩtũkĩra maũndũ maritũ ma mĩtũrĩre, rĩrĩa wakinya mũico waku ũkarigwo gwĩka atĩa, rĩrĩa wakinya handũ ũkaigua tũkũ give up, Ngai acokagĩrĩria ciana ciake atĩa? Ũcio nĩguo ũrutani ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo, na noguo tũgũthiĩ naguo na mbere nĩgetha tuone ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake. Ngũririkania atĩ Ngai nĩ akenaga agĩtũcokereria, na gũtirĩ kũndũ kũraihu ũngĩthiĩ ũraihĩrĩrie Ngai, gũtirĩ kũndũ ũngĩũra ũrĩre Ngai. Daudi oragia Mwathani, nĩ kũ ingĩthiĩ ngweherere? Ngai nĩ akoragwo akĩenda gũtũcokereria. Ona rĩrĩa mwana ũrĩa mũmaramari orire, maandĩko matwĩraga atĩ ithe atũraga acũthĩrĩirie one kana mũrũwe no acoke, tondũ Ngai nĩ endaga gũcokereria ciana ciake na nĩ akenaga rĩrĩa aratutuga. Ngai angĩrogocwo. Ira nĩ tũronire atĩ nĩ kũrĩ mathĩna tũngĩhĩtũkĩra, nĩ kũrĩ moritũ ona ruo tũngĩhĩtũkĩra, na ruo rũu ti rwitũ, no nĩ tondũ Ngai nĩ aratũharĩrĩria tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ. Mwarĩ wa Firaũni, nĩ kĩĩ kĩagirie ũgĩe mwana? Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte Ngai ahane ta akũgirie ũgĩe mwana? Tondũ Ngai nĩ arakũharĩrĩria nĩ ũndũ wa Musa ũgaciarwo, na nĩ arenda mũtumia wĩ tha ũkarora Musa tarĩ we mũrũwe. Ũguo warĩ ũcio warĩ mũbango wa Ngai. Ngai nĩ aharĩrĩirie harĩa Musa akarererwo ona Musa atanaciarwo, na angĩkorwo nĩ kwarĩ watho waugaga ciana cia Isiraeli ciũragwo, Ngai nĩ aharĩrĩirie mwarĩ wa Firauni nĩ ũndũ wa Musa. Amũharĩrĩirie atĩa? Akĩmuma mwana. Ruo rwa mwarĩ wa Firauni rũtiarĩ rũrĩ anything to do with her, rwarĩ nĩ tondũ Ngai nĩ amuonete nĩgetha amũharĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũndũ wake wetagwo Musa, ũrĩa ũgakũra ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Hana, nĩkĩ nawe waga mwana no tũraga ũhoyaga? Na nĩguo Penina amagĩire, amagĩa, amagĩa nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ arenda ũthiĩ maru-inĩ ũmũmathe, ũmenye gĩtũmi kĩa ruo rwaku nĩ rũrĩkũ. Ĩĩ, Ngai nĩ arenda ũthiĩ maru-inĩ ũmwĩre Mwathani, ũngĩhe kamwe tu, ũngĩhe kahĩĩ, nĩ ngagũcokeria gatũre nyũmba-inĩ rwaku. Ndarikana wamenya rwĩmbo rũu rwetagwo Kahĩĩ, nĩ ngagacokia gatũre nyũmba-inĩ yaku. Rĩu nake Ngai, ũrĩa ũtaramenya nĩ atĩ nake Ngai nĩ aretha mũnabii. Rĩu rĩrĩa wakinya hau, wiru ya Ngai na wiru yaku nĩ ciaringana, Ngai agakũhingũra ũkagĩa mwana, na to Samueli agakũhe angĩ maigana ũna. My brother, my sister, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakinya handũ ũgathiĩ maru-inĩ ũkoria Ngai, Ngai menyithia gĩtũmi kĩa ruo rwakwa, Ngai menyithia ndĩrahĩtũkĩra mathĩna maya nĩkĩ, Ngai reke menye ũrĩa ũrenda menye. Nĩ kũrĩ mũndũ wekire ũguo etagwo Rebeka. Rebeka arĩ nyina wa Esau na Jakubu. Nĩ arĩ na thĩna mũno kinya mũthuri agĩthiĩ kũmũhoera, nĩguo maandĩko matwĩraga. Na Rebeka akĩũria Ngai, angĩkorwo ndĩ mũrathime rĩ, nĩguo oragia mũthuri we, nĩkĩ ndĩkĩrĩ na ruo rũingĩ ũũ? Rĩu rĩrĩa Isaka athire kũhoya, akĩrwo thiĩ ũmwĩre ena ndũrĩrĩ igĩrĩ thĩinĩ wa nda yake. Ũguo kĩrathimo kĩrĩa kana ruo rũrĩa arahĩtũkĩra ti ruo nomo, ti ruo natural. Rĩu andũ aingĩ handũ ha kũmatha Ngai nĩ kũigua nĩ kũrakarĩra Ngai. Ĩĩ we Ngai, kaĩ ũhana atĩa, gotari atĩa? Ndũrĩ wamatha Ngai ũkamenya what is the reason behind your pain, nĩkĩ kĩratũma ũhĩtũkĩre ruo rũu. Ĩyo ĩrarĩ message itũ mũthenya wa ira. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, atĩ ona ũngĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra mathĩna mahana atĩa, nĩ kũrĩ Ngai kĩndũ Ngai akũheaga to keep you going. Ngai no age gũkũruta mathĩna-inĩ immediately, Ngai no age gũcenjia situation yaku immediately, tokorwo hihi nĩ mũrimũ, tokorwo hihi nĩ wĩra, tokorwo hihi nĩ relationship, nĩ gĩthĩna ũrahĩtũkĩra. Ngai no age gũkweheria immediately, no nĩ kũrĩ kĩndũ akĩheaga, akũheaga, nakĩo gĩtagwo thayũ wa Ngai. Ngai nĩ akũheaga thayũ. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya Jesu etagwo mũthamaki wa thayũ? Nĩ ũramenya Ngai etagwo Ngai wa thayũ? Tondũ Ngai nĩ akũheaga thayũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wagĩa na accident, ĩ kana ũkagĩa na injury, ũgetihia handũ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo first aid, wambe ũrigitwo hanini ũtanakinya kwĩ ndagĩtarĩ. Reke ngwĩre, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Ngai akũheaga rĩrĩa waingĩra into crisis, akũheaga thayũ wake. Na angĩkorwo wĩ mathĩna-inĩ kana wĩ ruo-inĩ na ndũraigua thayũ Thayũ wa Ngai kana ndũrawona, nĩ wega wĩre Ngai akũhe thayũ wake. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ ibuku rĩa Filipinya, reke nyambĩrĩrie mũraini wa gatandatũ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagia Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga ona mũkĩmũcokagĩria ngatho. Nĩ ndĩramenya twakinya hau ũreciria tũgĩthiĩ na mbere nake Ngai nĩ ekũmũhingĩria maũndũ macio me mothe. Aca, maandĩko marauga atĩrĩ mwena wa mũgwanja wa Filipinya, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra ngoro cianyu ona meciria manyu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai atũheaga rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ, mĩnyamaro-inĩ kana ruo, nĩ thayũ wake. Ndenda ũririkane Petero rĩrĩa anyitĩtwo na kuohwo macegera nĩgetha oragwo the following day nĩ mũthamaki ũrĩa wetagwo Herode. Kwanja maandĩko maigaga atĩ ohetwo mwena ũyũ nĩ harĩ mũthigari, mwena ũyũ nĩ harĩ mũthigari. Na reke ngwĩre, korwo nĩ ithuĩ tokorwo tũtingĩonire thayũ toro ũtukũ ũcio wĩ wothe, nĩ tũngĩarigirwo karĩ kĩ, Mwathani ũrenda tũragwo, Mwathani ũrenda tũragwo. No reke ngwĩre, nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai aheire Petero, kĩndũ gĩtagwo thayũ. Mũraika amũkĩririe toro, ĩ nĩgetha mũraika oke amũhonokie, amũkĩririe toro na akĩmwĩra, ndũkamake Petero, ndĩrĩ hamwe nawe, na akĩmũrutha. Reke ngwĩre, nĩ kũrĩ thayũ Ngai aheaga ciana ciake rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ, rĩrĩa ũrahĩtũkĩra kahinda ka loss, rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mĩnyamaro-inĩ kana moritũ ma mĩtũrĩre. Nĩgetha ũrikave kana nĩgetha Ngai agũcokererie, no nginya wĩnyitĩre thayũ wake. Ririkana Paulo, okorwo nĩ ũthomaga maandĩko, nĩ waririkana rĩrĩa akuĩtwo hana ta prisoner agĩtwarwo Rome, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio, gũkĩgĩa na mathĩna maingĩ mũno. No be Paulo kwanja nĩwe womagĩrĩria andũ marĩ gatarũ-inĩ, akamera mũtire irio. Nĩ tondũ wa kĩ? Akĩrĩ na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ kũrĩ thayũ Ngai aheanaga nĩ ũrahĩtũkĩra thĩna-inĩ, nĩ ũrahĩtũkĩra mĩnyamaro-inĩ, nĩ ũrahĩtũkĩra moritũ-inĩ andũ matangĩ understand, makarigwo, haiya, our brother aramanage atĩa, our sister aramanage atĩa? Matingĩmenya nĩ kũrĩ na first aid Ngai akũhete, nĩ kũrĩ na thayũ wa magegania Ngai akũhete. Na reke ngwĩre, Ngai ariricaga grace ĩyo rĩrĩa wakinya thĩinĩ wa situation ĩyo. Karũgano nĩ kaheanagwo ka andũ erĩ matuĩrĩirwo kũragwo nĩ ũndũ wa kũhunjia, marĩ missionaries. Ũmwe arĩ mũnini, ũrĩa ũngĩ arĩ mũkũrũ, na mabangĩirwo ũrĩa megũcinwo na moragwo the following day. Na rĩu hwaĩ-inĩ ũyũ matanakĩrwo nĩgetha makĩroke kũragwo rĩ, nĩ mamundagia kamwaki. And the young missioner, ndĩmwĩte the young missioner, akĩoya kabiriti, akĩoya kĩrĩa mahũthagĩra nĩgetha magwatie mwaki, na akĩhĩa mũno. Ĩ, akĩhĩa, akĩũria mũndũ ũyũ marĩ nake atĩrĩrĩ, "Ĩ, mũndũ ũyũ mature missioner," akĩmũria, "Rĩu angĩkorwo rĩu ndaigua nĩ ũndũ wa kũhĩa rĩ, rũciũ ngĩgĩcinwo rĩ, gũgakorwo kĩhana atĩa? Gũgakorwo kũhana atĩa?" Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai akũhe mission yake, nĩ akũheaga grace, special grace to bear the pain. Rĩu rũciũ rĩ, tondũ ũgagĩkorwo ũgĩcinwo nĩ ũndũ wake rĩ, Ngai nĩ agakũhe the grace. No rĩu nĩwamenya ndũgũgĩakagia mwaki nĩ ũndũ wake. Reke ngwĩre, my brother, my sister, the situation you are going through, rĩrĩa kahinda kau gagakinya, na iguo Jesũ erire arutwo ake, mũtikanatinde mũkĩũrania kaĩ mũgeka atĩa kahinda kau gakinya. Ngai nĩ akamũhe special grace, Roho Mũtheru nĩ akamũteithia ũrĩa mũkaria. Reke ndĩmwĩre, my brother, my sister, thĩinĩ wa situation ĩyo andũ no mage kũ understand, no Ngai nĩ akũheaga grace that keeps you going, that keeps you going. Nĩ ũkũrikava, Ngai nĩ egũgũcokereria. Na reke ngwĩre, the first thing, the first sign ya kuonania nĩ ũkũrikava nĩ tondũ wĩna thayũ wa Ngai. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na gũtũririkania atĩ wĩ Ngai ũtũheaga thayũ ona rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ, mĩnyamaro-inĩ ona moritũ ma mĩtũrĩre. Nĩ tũkinyaga mũico witũ tũkarigwo tũgwĩka atĩa, no nĩ ũratũririkania atĩ wĩ Ngai ũtũcokagĩrĩria, na njĩra ĩmwe ũtũcokagĩrĩria nayo nĩ atĩ nĩ ũtũheaga thayũ waku. Nĩ ndaririkana, my brother na my sister, no njage kũmenya maũndũ marĩa marahĩtũkĩra, no ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wamo, thayũ waku nĩ available kũrĩ o. Kĩmahe thayũ waku, Mwathani. Mahe thayũ thĩinĩ wa ndwari ĩyo mangĩkorwo makĩrũa nayo, mahe thayũ thĩinĩ wa crisis ĩyo thĩinĩ wa family yao, crisis ya wĩra, ona kana mathĩna mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra namo ma mũtũrĩre. Mwathani, mahe thayũ waku. Reke thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ũige ngoro ona meciria mao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũruta atĩ wĩ Ngai ũtũcokagĩrĩria. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Isaia 26 verse 3, Ngai nĩ amaigaga thĩinĩ wa thayũ mũkinyanĩru arĩa maigaga meciria mao kũrĩ we. Reke ngwĩre, Ngai nĩ egũkũhe thayũ in whatever you're going through. You are coming out strong. Ngai angĩrogocwo, Ngai amũrathime. Nĩ ndacokia ngatho my brother Karathi Harun, thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku. Mwĩna Anduta, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my sister, wĩ kĩrathimo, na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa message cianyu. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra, mũrĩ andũ a magegania, na mũririkane thayũ wa Ngai nĩ available for you. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtinde thayũ. Asanteni sana, thengiũ mũno, Ngai amwĩke wega.